Itura-ini ria Ngoo sub-county ya Muvau Makueni nikuo David Nzomo aikirio ngono ni borithi thutha wa maabitha a borithi gũkorwo makĩhĩtana nake kwa ihinda rĩa thikũ 3. Kuratuĩka atĩ mũingĩ ũkwendaga kũmũtharĩkĩra ni marakara. Wananchi walikuwa wakililia huyu, hata hakuna haja kumpeleka kisheria, lakini tukasema pana, lazima ile rule of natural justice, huyu ni kushukiwa ameshukiwa, lakini mpaka tudhibitishe ni yeye mwenyewe ametenda ile kitendo. Kwa hivyo wananchi wasiwe wamechukua sheria mkononi. Mundurume uyu onekanire mbica-ini akihuura mutumia wake mbara ya githigithanio, ona gũtuĩka we rĩu arauga amũgũthire o rimwe tu. Borithi nĩ mahithũrĩte atĩ gũkinyĩria rĩu andũ 5 nĩ mandĩkithĩtie riboti na nzomo erĩgĩrĩirwo gũkinyio igoti-inĩ o ica ikuhĩ. Oroho borithi maugĩte nĩ mekũhĩtana na andũ arĩa maraiguĩka video-inĩ magĩkenerera kũhũrwo kwa mutumia ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Monica Kangondi.